Tuhurire twana tuu ruhi ringi. Riu tukuigua tukiinirwo ni brigade officers. Tukuigua tugithakirwo a brigade skit. Mutuhe ndagika ĩmwe tu nigetha tubange stage. Tuanze wana brigade, tuanze. Hamjambo wanafunzi. Hatujambo mwalimu. Shikamoo. Marahaba. Mwambaji? Hatuna la kuamba ila uambalo. Natumai imefika vizuri shuleni. Natumai imefika vizuri shuleni, si ndio? Naam. Kwa nini hujavaa sweta? Nilisema kila mtu avae sweta yake kwa sababu kuna baridi. Mmesikia? Siwezi taka mmoja wenu akose kuja shuleni kwa sababu ya baridi. Ni sawa? Naam. Ketini chini. Asanti mwalimu. Kagieki, kwa nini umeboeka? Wewe ni mgonjwa? Changamka, tuendelee na kipindi chetu. Somo letu la leo tunajifunza kupika. Nani hapa anajua kupika? Kamau? Ugali. Njoroge? Kemani? Ugali. Umesema kama umesema unajua kupika ugali, tueleze vile unapika ugali. Mwiko. Uga na maji. Na wewe Kemani, mtu anapika aje? Kwanza unachemsha maji, unaweka unga, alafu unagojea hivi. Sawa. Ukipika ugali unahitaji unga, maji na mwiko na pia moto na sufuria. Ukianza kupika ugali unachemsha maji, unaweka unga, unakoroga, alafu unaacha ugali yako ive, unaandalia familia yako. Hapo ndipo somo letu la leo linafika. Tuonaneni kesho. Kila mtu akienda nyumbani leo ambia mzazi wake amfunze kupika chakula. Ndio kesho mkikuza mtu ueleze kenye mlifunzwa kupika. Ni sawa? Kwaherini, tuonaneni kesho. Hey. Uko aje? Kapoa. Masomo inakupeleka aje? Mimi nipeleki vizuri, mimi nanichosha. Sasa wewe mtu mzima kama wewe unanyolewa aje? Nyolea box. Ukae kama mtu mzima. Sasa hapa niko na vidonge nataka kukupea, zitakusaidia. Kagieki, Kagieki kuja. Sitaki kwenda na nyinyi. Sasa jamaa, nataka kukusaidia. Nataka ukunywe hizi. Jikaze. Pia sisi tulikuwa hapo. Jikaze tu. Unaona kama mimi huwa navuta dakika 10 ikiisha. Unaona? Dakika 10 zikiisha unavuta kingine. Sasa jamaa, situendange. Ui, biashara mona. Ai. Gaiwa gaiwa kai. Gaiwa kai magegania. Gaiwa kai. Hodi mama Imani upo? Nipo karibu. Leo nimechoka. Kwani nilikuwa wapi? Nilikuwa tu kazini, nimechoshwa. Nina kiu, niletee tu maji kidogo. Haya. Asante. Umesikia kuwa bei ya unga imeshuka? Saa ni shilingi 100. We. Hawa watu wametufanya vizuri. Kagieki, Kagieki, mbona saa hii nyumbani nini cha mno mwanangu? Sitaki kuongea na yeyote, maswali baadaye. Umeona? Nimekuwa nikisema mnamdokeza huyu mtoto sana. Mume wangu huyu mwana hajadekeza, atabadilika tu, tuendelee tu kumkosoa. Tuendelee kumkosoa. Nimekupa huyu mtoto, hata jina langu wafute. Huku kwangu mtoke sasa hivi. Mungu wa mbinguni, nina imani kuwa huyu mwana Nilisema mtoke kwa wangu. Kazi hapa ni kuharibu mali yangu. Kufuma kufumbua jicho, sitaki kumwona hapa. Kageki, saa hii nyumbani ni saa ngapi? Angalia saa 7 sasa. Mzee, ulizaliwa ukanipata ulimwengu huu. Masomo yaliyosalia ni yako, chukua. Kukosewa heshima na mwana niliyezaa sitakubali. Kagieki, Kagieki, nini kimekufika wewe mwana? Sirudi tena hapa, hamnipendi. Usiseme hivyo mwanangu, njoo hapa. Unachohitaji ni kumheshimu mzazio. Njoo useme ni lipi ambalo halieleweki. Utovu wa nidhamu hautakubalika huku. Hakuna anayenielewa, mzazi au mwalimu. Mimi ni wa nani? Mzee, tumpe fursa nyingine ajieleze. Labda kichapo ulichompa kimemzidua. Kagieki, njoo tukusikie. Wazazi wangu, naona maisha sio rahisi kwenu. Naomba niache shule. Heri niwe mfugaji wa tajiri kijijini. Ehe, Kagieki, lini niliomba usaidizi wako? Nilikupeleka shuleni kusoma na wala sio kushindana. Baba, sivyo, nimejaribu yote. Hata kuna rafiki alituletea vidonge vya kumeza ambavyo alituambia vitapevusha akili zetu, lakini sioni tofauti. Au iwa mwana konana. Ati Ati Kagieki, umeanza mihadarati. Sikia Kagieki, umepotoka sana. Ulianza kutumia hivyo vidonge kwa muda gani sasa? Mwezi wa pili sasa. Mwanzo wa ngoma ni lele, mara moja tukutafutia mshauri akusaidie. Kweli Mungu aturehemu baraka zake, hajatumia sana, hivyo atasaidika. Mwanangu, sio kila mtu hapo nje anayekupenda. Sisi kama wazazi wako tutafanya chochote ili uwe mzuri. Asanteni sana wazazi wangu kwa kunipa fursa nyingine. Nitawatii na shuleni nitaenda. Nitarekebisha mienendo yangu. Mungu atukirimie baraka zake. Our theme, consider confidence in God. In our play and entitled Jukumu. Thank you. Akaratina PCA Production. Tumahũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega biũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa mass choir tũgĩtongorio nĩ brigade NCOs. Kanisa tusimame, kanisa tusimame. Kanitha mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Twenda kũgoca mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, na sisi wote tuchangamke kama wana brigade. Abia mwenzako wewe ni mwana brigade. Na tukorwo twĩrĩndĩ kũinĩra mwathani ta ũrĩa atũreheire thĩ ĩno gwĩka. Twanjie kwa kũhũra makobi. Jesu witũ ti mũkuũ. E moyo. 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 muoyo. Ciana mũramũigua atĩa? Tũramũigua Hedi, tũkamũigua Shoda, tũkamũigua Sisi, akaganganogwa, akabata ogwa, tũkamũigua Bambo, tũkamũigua Bambo. Jesu witũ ti mũkuũ, e muoyo. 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 Ciana mũramũigua kũ? Tũramũigua Hedi, tũkamũigua Shoda, tũkamũigua Sisi, akadandanogwa, akabata ogwa, tũkamũigua Bambo, tũkamũigua Bambo. Jesu witũ ti mũkuũ, e muoyo. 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 Afisa mũramũigua kũ? Tũramũigua Hedi, tũkamũigua Shoda, tũkamũigua Sisi, agaikũrũka ũguo, akambata ũguo, tũkamũigua Backbone, tũkamũigua Backbone. Jesu witũ ti mũkuũ, e muoyo. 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 Aciari mũramũigua kũ? Tũramũigua Hedi, tũkamũigua Shoda, tũkamũigua Sisi, agaikũrũka ũguo, akambata ũguo, tũkamũigua Backbone, tũkamũigua Backbone. Jesu witũ ti mũkuũ, e muoyo. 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 So we must praise him. Praise him in an African way. So we must praise him. Praise him in an African way. Nitatangaza neno lake Bwana. Kama taifa mbalimbali, oh, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, oh. Wakikuyu tuimbe, na tusifu Bwana, Wakikuyu tuimbe, na tusifu Bwana, Wakikuyu tuimbe, tuimbe na tusifu Bwana, Wakikuyu tuimbe na tusifu Bwana Nitatangaza neno lake Bwana. kwa mataifa mbalimbali, oh. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, oh. Wamasai Tuimbe na tusifu Bwana, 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 na wazungu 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 tuimbe na tusifu Bwana, na wahindi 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 tuimbe na tusifu Bwana. So we must praise him. Praise him in an African way. All the other gods, they are the works of men, but you are the most high God. There is none like you, Jehovah. You are the most high God. You are the most high God, Jehovah. You are the most high God. There is none like you, Jehovah. You are the most high God. You are the most high God, Jehovah. You are the most high God. There is none like you, Emmanuel. You are the most high God. Emmanuel. You are the most high God. Emmanuel. You are the most high God. There is none like you. So we must praise him. Praise Can't wait. Moto moto injili yo. Moto moto, moto moto injili yes. Moto moto, moto moto injili yo. Moto moto, injili ya Yesu moto moto. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Ngai wakawe wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwae, Ngai wakawe wa magegania. Oragocwo we wa magegania, oragocwo, oragocwo, oragocwo we wa magegania. Oragĩrwo, oragĩrwo, oragĩrwo. Wa Second Corinthians, Second Corinthians chapter 13 verse 11. 11. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũkũgĩa na mahoya ma mwanya thutha wa ciana kũhoerwo nĩgetha tũige bũrũri witũ mahoya-inĩ nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire ũguo ihinda rĩrĩ tũkĩhoyaga atĩ ũgagĩũkĩra tene nĩgetha ũgacuke mĩtĩ wĩthurĩre mũtongoria waku nake Ngai eke kwenda gwake. Nĩ mũkũmenyithia atĩ wabici cia kanitha nĩ ikahingwo kuma mũthenya wa mweri 8 nginya mweri 10 August na igacokereria mũthenya wa wena Thursday mweri 11 August 2022. Nĩ ngwanĩrĩra ũhoro wa gĩkuũ kĩa ya nyina wa Mr. David wa Johirura nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Mahoya nĩ mekorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kanitha witũ wa Siloam thaa 9 na mũthenya wa naguo wa Monday na Wednesday magakorwo kuo thaa 11. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Friday kũrĩa Narumoro. Ngai amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩake na gwetera kuma kũrĩ we. Nĩ ngũria brigade chair oke nĩgetha I introduce officers a brigade. God bless you so much. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani na twĩ ndũgũ na Kristo nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũhonokia. Ngwenda arĩa othe tũtunganaga nao gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Boys and Brigade moke haha mbere. Ngũmahe mũndũ ndagĩka 1.5 egwete na uge kĩrĩa harĩa atungataga. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Nancy Wanjirũ wa Maina. Ngenda Ngai tondũ wa kũhonokia. Ndungataga gĩkundi gĩkĩ kĩa brigade ndĩ ta secretary wakĩo. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Moses wa Kuria, ngahonoka na ngenda Jesu, nĩ ni patron wa brigade. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. He marĩtwa njĩtagwo Christine Maina, ngahonoka na ngenda Jesu. Gĩkundi-inĩ gĩkĩ ndungataga ta ndĩ treasurer wa brigade. Praise God. Njĩtagwo Paul Kagũrũ na nĩ Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngoragwo ndĩ vice chair. God bless you. Tũrĩ na officers angĩ tũrutaga wĩra nao no marĩ o kĩrĩ o gũkũ no maracugurika nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ gitũ. Kahinda gaka ngwenda kũhe secretary witũ na nĩgetha tũtware hau hangĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ anenehe. Marĩtwa makwa nĩ ndegweta, ndauga njĩtagwo Wanjirũ wa Maina, ngenda Ngai tondũ wa kũhonokia. Ndarũgama haha ihinda rĩrĩ nĩgetha njarie maũndũ manini ma brigade marĩa twĩkĩte ona marĩa tũrenda gwĩka. Mbere mbere ingĩamba gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho ona LCC ona hamwe na inyuĩ members nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũnyitĩrĩire kinya hau tũkinyĩte. Reke njuge kinya hau tũkinyĩte nĩ tũkoretwo twĩkĩte maũndũ activities cigana ũna. Wa mbere ta mweri wa 3 nĩ twahotire gũkorwo tũgĩtwara ciana mathako kũrĩa Ragati, tũkĩgĩa na mũthenya ũcio wa sports day na magĩkena. Tena nĩ twacokire ningĩ mweri wa 4 tũkĩhota gũtwara brigadiers aitũ ana thĩinĩ wa basic training kũrĩa Gĩkororo na magĩthoma marĩ ta NCOs. Twahotire gũtwara ciana 2 cia tũhĩĩ na 2 cia tũirĩtu na magĩtrainwo ta NCOs. Then nĩ twahotire gũtwara arutani aitũ 4 na magĩthoma basics. Nĩ kũrĩ mathomaga basic 1 na na arĩa angĩ magĩthoma basic 2. Ningĩ nĩ tũrahotire gũkorwo tũgĩhota gũthiĩ walk ĩrĩa tũrathire walk ya kilomita 5 tũkĩ walk tũmĩtaga peace walk, makĩria ta ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa general election nĩ tũrendaga gũthiĩ tũkĩhunjagia ũhoro wa thayũ, tondũ bũrũri witũ tũrenda ũkorwo wĩna thayũ, na nĩkĩo twamĩtaga peace walk. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ingĩmũhoya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũtũnyitĩrĩre, mũtũhe mbeca cianyu, mwĩrutĩre nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa ningĩ marĩ mbere itũ mahinda-inĩ maya. Nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩhota kũ service band itũ, tondũ twĩ nayo, tũmĩ service nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta tũgũ train arutani aitũ ũhoro wa band, kũ play the band, na tũhote gũkorwo tũkĩhota kũgũrĩra arutani aitũ uniform, tondũ nĩ kũrĩ arutani amwe matarĩ na uniform. Ningĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩbanga kana tũhote gũtwara ciana citũ retreat, ona tũbange ũhoro wa fire camp o gũkũ. Tena nĩ tũkwenda gũ train more teachers, because ta ũrĩa mũĩ atĩ kanitha witũ nĩ wanenehire, tũkĩhota gũkorwo twĩna makanitha mangĩ, tũgĩcera makanitha mangĩ merĩ, kanitha wa Siloam na kanitha wa Nazareth, kũrĩa teachers amwe aitũ mathire. Na nokĩo nĩ twĩna shortage ya teachers, nĩ tũkwenda kũ recruit more teachers matũ join matuĩke arutani a brigade. Mwathani arogocwo. Tũkũreherwo mahoya nĩ Elder Mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Mũrĩithi. Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia ngoro yakwa. Na ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũũria ciana ciothe including cia brigade na arĩa manyitĩtwo nĩ aciari ao moke na nĩgetha tũhoe Ngai tũrĩ hamwe na tũma present mbere ya Ngai. Ciana tũke. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa nakũra. Okay. O magĩũkaga kanitha tũrũgame nĩgetha tũndikire ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ciana, nĩ harĩ mũndũ ũgũtugithia wĩtĩkio na Gĩkũyũ? Anybody feeling confident? Anybody? All right. Rekei tũkĩndikire ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Niĩ no gũtongoria ngũtongoria, no ithuothe nĩ ingĩũria o mũndũ auge ihoya igũrũ rĩ ciana ici citũ. Ngai Ithe witũ, we ũtũũraga muoyo na ũtũũraga ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ twanyiha oro rĩngĩ magũrũ-inĩ maku Ngai, tũgĩkũgoca na tũgĩgũtĩĩa, ona tũkĩambararia rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ tondũ hau tũkinyĩte nĩwe ũtũkinyĩtie, na irathimo ciaku nyingĩ Mwathani, na makĩria nĩ ũtũrathimĩte na irathimo cia ciana Ngai mwega na mũtugi. Harĩ aya anini piũ piũ marehetwo nĩ aciari ao manyitĩtwo, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wao, na tũkahoya wĩtĩkĩre kũrathima aciari ao na kĩrĩa gĩothe marĩbataragio nĩkĩo, nĩ ũndũ wa ũreri wa ciana icio Ngai mwega na mũtugi, na nĩgetha ciana icio irerwo igĩgwĩtigagĩra Ngai Ithe witũ, na igĩkwendaga na igĩthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. No tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa aya angĩ nao anenanene Aya Ngai mwega na mũtugi a me primary schools, Ngai mwega na mũigua tha, onao no tũrakũnengera nĩgetha ũmarathime na kĩrathimo gĩaku, makĩria mahingũre meciria mao, na nĩgetha maũndũ marĩa marĩrutagwo nĩ arimũ ao magatuĩka a kũmanyita, ona maũndũ marĩa marĩrutagwo kanitha-inĩ Ngai ithe witũ onamo magatuĩka a kũmanyita, na magathiĩ na njĩra iria njega na njĩra iria ingĩkũgocithia Ngai mwega na mũtugi. Nĩ thengio baba mwega na mũtugi, tondũ as many as these children are, Almighty God, nĩ marĩ na aspirations iria menacio Ngai. Ngai ithe witũ, nĩ tũngĩgũthaitha nĩ ũndũ wa kwenda gwaku ũmateithie gũtũra gwaku Mwathani, na nĩgetha nawe ũmakinyĩrie merirĩria ma ngoro ciao Mwathani. Arĩa marerirĩria gũtuĩka politicians ũmateithie Mwathani, arĩa marerirĩria gũtuĩka ahunjia ũmateithie, arĩa marerirĩria gũtuĩka arimũ na ndagĩtarĩ, ona angĩ marenda gũtuĩka lawyers, kana o ũrĩa mũndũ wothe angĩkorwo akĩenda ona gũtuĩka businessmen and women. Ĩtĩkĩra Ngai mwega na mũtugi kũhingia merirĩria ma ciana ici Mwathani. Twagũthaitha ũmaitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku, na nĩgetha makũre wega o makĩũhĩgaga na makĩnenehaga, makĩendagwo nĩwe Ngai ona makĩendagwo nĩ andũ. Ngai mwega na mũtugi, ĩtĩkĩra to instill the right character in them, O God Almighty, na nĩgetha magĩe na confidence nawe atĩ wĩ Ngai na nĩ ũrĩmateithagia maũndũ-inĩ mao mothe. Na ithuĩ aciari, Ngai mwega na mũtugi, na ta kanitha waku no tũkũhoya ona ithuĩ tũteithie gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩkũgocithia Mwathani, na tũhote kũrũgama wega nĩgetha ciana ici ikerutaga na ithuĩ Mwathani. Ngai mwega na mũtugi, ũyũ nĩ kanitha wa rũciũ, ũitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku na nĩgetha manenehe na makũre wega. Nĩ thengio Mwathani, nĩ twerekereria harĩ we, ona magĩcoka gũikara thĩ thiĩ na mbere na kũmatungatĩra, ona arimũ arĩa mamarutaga thĩinĩ wa church school ona brigade. Ngai mwega na mũtugi, thiĩ na mbere na kũmaiyũria roho waku mũtheru, na nĩgetha makamarutaga maũndũ marĩa magĩrĩire, ona arimũ arĩa angĩ mamarutaga thĩinĩ wa the primary schools and even secondary schools and colleges. Ngai mwega na mũtugi, ona wetĩkĩra Ngai ithe witũ kũmahe ũgĩ waku na ũmenyo waku, nĩgetha makamaruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Nacio iromo cia ciana ici Ngai na tũnua twao, Ngai ithe witũ, twagũthaitha Ngai ithe witũ ũcihake thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha Ngai ithe witũ tũnua tũtũ tũtikanatuĩke twa kũnyua ndawa cia kũrebia, ona kana kũgucia thigara, ona kana kũnyua njohi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Onamo magũrũ mao na moko mao Mwathani nĩ twakũnengera, ũmatherie nĩgetha matikanatuĩke ma gũthiĩ cikaro itangĩkũgocithia kana gwĩka maũndũ matangĩkũgocithia. Kĩririkana ciana ici, kwĩna ciana ingĩ Ngai ithe witũ, imwe ciĩ gũkũ mĩtai-inĩ, mataũni-inĩ, matarĩ gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba Mwathani, maikaraga kũu nja. Ĩtĩkĩra kũmaririkana onao na ũmeke wega Mwathani. Baba wa matu-inĩ, nĩ twerekereria harĩ we hamwe na ciana citũ, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Ciana tũikare thĩ, na ciana igĩikara thĩ nĩ ngwenda gwĩta our evangelist nĩgetha tũtware hau hangĩ kũringana na ũrĩa twanĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Njĩtagwo Peterson Gacheru, na Jesu akahonokia akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ihinda rĩega rĩrĩ nĩgetha twĩneane mbere ya Ngai, tondũ nĩma ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩ ngwenda tũrũgame na igũrũ, tũrũgame ithuothe kanitha, na nĩ ngwenda woe oya ndagĩka ĩmwe wĩre Ngai ũndũ, tondũ rĩrĩa kũngĩthũka, your brother kana your sister or even aciari aku kana any relative no matuĩke no mahutio. Koguo ithuĩ twĩ gũkũ no tuone ta gũtangĩthũka, no no tũkinyĩrwo nĩ kĩrĩro kĩu. Koguo ĩtĩkĩra kwĩra Ngai, ũmũthaithe tu atũhe thayũ, aheane thayũ. Rĩu twerekeire gĩthurano-inĩ, rĩrĩa tũgũthurana ona tũgĩeterera result, thayũ wonekane. In worship song. Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega. Tondũ baba wĩtha nyingĩ kĩeha ihoru citioire ngĩhoera bũrũri ũtũhe thayũ waku tondũ baba wĩtha nyingĩ ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya marĩa mothe twanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega twĩ mbere yaku baba marĩa mothe twanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega twĩ mbere yaku baba Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twanyiha twĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku Ngai gĩa ũthamaki tũkĩmenyaga atĩ ithuĩ baba tũrĩ ehia nĩma mwathani Jesu nĩ twĩhagia tũgĩciria nĩ twĩhagia tũkĩona ona tũkĩigua ona tũgĩka Ngai rĩrĩa twakuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku Ngai gĩa ũthamaki twĩna mehia nĩ tũmenyaga atĩ makaya na mathaithana maitũ matingĩgũkinyĩra mwathani no rĩrĩa Ngai twahera mehia maitũ baba nĩ ũtuohagĩra na ũgatũtheria na ithuĩ mwathani Jesu ũgatũthikĩrĩria ũkaigua kĩrĩro gitũ mwathani Jesu waba nĩ wega mwathani Jesu nĩ tondũ wa gũtuohera nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩra thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku Ngai amũkĩra ngumo na rũgoci baba rĩu mwathani Jesu tũroka kũrehe bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku mwathani Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ warĩo rĩa campaign mwathani twerekeire muthenya wa mweri kenda mwathani Jesu nĩ aingĩ mwathani Ngai marerirĩria itĩ ici Ngai no ĩndĩ thĩinĩ wa position oro yothe ĩkagia na ũmwe mwathani Ngai o kuma thĩinĩ wa MCA mwathani Ngai ĩkagĩa na ũmwe o ũrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ kĩu Ngai o thĩinĩ wa MP mwathani Ngai ona ĩkagĩa na ũmwe thĩinĩ wa women rep mwathani ona ĩkagĩa na ũmwe thĩinĩ wa seneta mwathani ona ĩkagĩa na ũmwe thĩinĩ wa government ya county mwathani Jesu ona ĩkagĩa na ũmwe baba ona thĩinĩ wa president baba nĩ mano ũmwe ũgaikarĩra gĩtĩ aciothe mwathani Ngai marerirĩria Ngai nĩ ũĩ ũrĩa mwathani Ngai ũthurĩte ũrĩa Ngai ũgũtongoria bũrũri witũ mwathani ũrĩa Ngai ũkũhũthĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtano mwathani Jesu na tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa wĩrekeire atĩ gũthahia na gũtharũria ũhoro wa ma ũrĩa ndungata ciaku ikarũgamia Jesu twagũthaitha nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya wothe na nĩwe mwene ũhoti wothe Jesu no ũhote gũkararia wara wa mũndũ ona kũũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha wendi waku Ngai ũtuĩke wa kũrũgama nĩgetha Jesu tũigue kũrĩ na thayũ waku thĩinĩ wa bũrũri witũ mwathani atĩ o kũrĩa guothe tũgũthiĩ tũkaiguaga Ngai atĩ we nowe ũrathamaka gĩtĩkĩre kuoerera mwathani ũhoti wa mũndũ baba nĩ ũremagwo no waku Ngai ndũngĩremwo nĩkĩo nĩ tũrauga Tũrauga Ngai nowe ũgũtũtoranĩria, ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa gũkahana, no gũkena nĩ atĩrĩ, Ngai we gũtirĩ ũndũ ũhithagwo, nĩ ũĩ ũrĩa gũgakorwo gũtariĩ. Rĩu gĩkinyanĩrie Mwathani, na nĩgetha rĩtwa rĩaku Jesu rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Na twakũhoya tũngĩkaigua result Mwathani, thayũ waku ũhote gũkinyanĩra ituri-inĩ ciothe cia Kenya. Baba, gũtiramakania nĩ kabira-inĩ irĩkũ kana irĩkũ, Mwathani Jesu no ũhote gũtonya thĩinĩ wakuo, no heane thayũ waku Mwathani. Nao arĩa merĩgĩrĩire itĩ icio Mwathani, Baba, arĩa makahotwo Mwathani, ũromahe gwĩtĩkĩra, ũromahe kũnyitĩrĩra arĩa makahotana, ũromahe kũgĩa na ihinda rĩngĩ Mwathani, nĩgetha mamenye atĩ no ihinda rĩa mĩaka 5 acio mekũhotana megũikara, nao meterere kanya kangĩ. Ngai Jesu, twakũhoya ĩtĩkĩra gũtũhe thayũ ona ithuĩ matua maitũ ma mũthenya wa mweri 9. Baba, nĩ twakũhoya ũgĩe hamwe na ithuĩ, no tũteithie gũtua itua rĩega rĩrĩa rĩtagatũrĩria, rĩrĩa Mwathani Jesu tũkaigua atĩ nĩma Mwathani nĩ watũhotithirie na tũgĩka kũringana na kwenda gwaku, narĩo rĩtwa rĩaku Ngai rĩgũtũra rĩgocagwo nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Gĩtũteithie Mwathani kũmenya atĩ thutha wa mweri 9 nĩ kũrĩ na ũtũũro ũngĩ, na nĩma no tũgũthiĩ na mbere na gũtũũra, na maũndũ maitũ no megũthiĩ na mbere, atĩ ũcio tiguo mũico. Mwathani, nĩ ũtũhete maũndũ manene na nĩ ũtũigĩire mo, tũteithie gũkwĩhoka ona gũkwĩrekereria, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twetĩkia Ngai nĩ watũigua, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia, amen. Ngai amũrathime. Nĩ ihinda rĩa mathomo maitũ. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri 4 kuma 1 nginya 16, na Ahibirania 13 kuma 6 nginya 8. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri 4 kamũhari 1 nginya 16, na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Stephen Maina. Ningĩ ciana cia Isiraeli igĩcoka gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova Ehudu arĩkia gũkua. Nake Jehova agĩciendia harĩ Jabini mũthamaki wa Kaanani ũrĩa wathamakaga Hazoru. Nake mũnene wa mbũtũ yake ya ita etagwo Sisera, na aatũũraga Haroshethu kwa ndũrĩrĩ. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ Jabini aarĩ na ngaari cia ita cia igera 900, nake nĩahinyĩrĩirie ciana cia Isiraeli mũno mĩaka 20. Na rĩrĩ, Debora ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ-wa-nja mũka wa Lapidothu, nĩwe watiragĩrĩra Isiraeli matukũ macio, nake aikaraga gĩtina-inĩ kĩa mũkĩndũ wa Debora ũrĩa warĩ gatagatĩ ka Rama na Betheli, o kũu bũrũri ũcio wa irĩma nyingĩ wa Efiraimu. Nacio ciana cia Isiraeli igathiiaga harĩ we gũtuithanio ciira. Nake agĩkĩrekania agĩĩta Baraka wa Abinoamu oime Kedeshi Nafitali, akĩmwĩra atĩrĩ, Githĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ndaathanĩte agakwĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, thiĩ ũrorete kĩrĩma gĩa Taboru, na woe andũ 10,000 a ciana cia Nafitali na cia Zebuluni mũthiĩ nao. Niĩ na niĩ nĩngũgũcirĩria Sisera, mũnene wa athigari a Jabini, oke harĩ we o hau rũũĩ-inĩ rwa Kishoni e hamwe na ngaari ciake cia ita o na kĩrĩndĩ kĩa andũ ake, na nĩngũmũrekereria ndĩmũneane moko-inĩ maku. Nake Baraka agĩkĩĩra Debora atĩrĩ, we wakorwo nĩũgũtwarana na niĩ-rĩ, o na niĩ nĩngũthiĩ, no rĩrĩ, ũngĩkorwo ndũtwarana na niĩ, o na niĩ ndiĩthiĩ. Nake agĩgĩcokia atĩrĩ, ndirĩ hingo itegũtwarana nawe, no rĩrĩ, menya atĩ rũgendo rũu ũgũthiĩ tiwe ũkũgĩa na gĩtĩo nĩ ũndũ waruo, nĩ gũkorwo Jehova nĩkũrekereria ekũrekereria Sisera amũneane moko-inĩ ma mũndũ-wa-nja. Nake Debora agĩũkĩra magĩthiĩ na Baraka Kedeshi. Baraka agĩgĩta andũ a Zebuluni na a Nafitali mongane o kũu Kedeshi. Na rĩrĩ, hagĩkĩambatania nake andũ 10,000 magĩthiĩ nake mamũrũmĩrĩire. O nake Debora na makĩambatania nake. Na rĩrĩ, Heberi ũrĩa Mũkenu nĩamũrĩte agatigana na Akeni arĩa angĩ, nao nĩo ciana cia Hobabu mũthoniwe wa Musa, nake aambĩte hema yake o kũu mũgandi-inĩ wa Zananimu hakuhĩ na Kedeshi. Nao andũ makĩhe Sisera ũhoro makĩmwĩra atĩ Baraka wa Abinoamu nĩ mwambatu agakinya kĩrĩma-inĩ gĩa Taboru. Nake Sisera agĩkĩũnganithia ngaari ciake ciothe cia ita, o ngaari icio 900 cia igera, o na andũ othe arĩa maarĩ hamwe nake, moime Haroshethu kwa ndũrĩrĩ makinye rũũĩ-inĩ rwa Kishoni. Nake Debora agĩkĩĩra Baraka atĩrĩ, ũkĩra, ũndũ nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova arekereirie Sisera akamũneana moko-inĩ maku. Githĩ Jehova ndoimagarĩte agũtongorie? Tondũ ũcio Baraka agĩgĩikũrũka oimĩte kĩrĩma gĩa Taboru arũmĩrĩirwo nĩ andũ acio 10,000. Nake Jehova akĩnyariirithia Sisera na ngaari ciake ciothe cia ita o na mbũtũ yake yothe ya ita, amĩhũũrithie na hiũ cia njora harĩ Baraka. Akĩrũmĩrĩra ngaari ciake cia ita na ihenya, o na mbũtũ yake ya ita akĩmĩhihinya. Haroshethu kwa ndũrĩrĩ. Nayo mbũtũ ĩyo yothe ya Sisera ĩkĩũragwo, ĩkĩniinwo biũ na hiũ cia njora, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe watigarire. Kĩu nĩkĩo ibuku rĩa Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Esther na ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 13 kamũhari ga 6 nginya ka 8, na yugaga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio nĩtwetaga kuga tũũmĩrĩirie atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe mũndeithia, ndingĩtigĩra. Mũndũ rĩ, nĩ atĩa angĩhota kũnjĩka? Ririkanagai athani anyu atongoria, o arĩa mamũheire ũhoro wa Ngai, na mwĩgerekanagie na ũhoro wa gwĩtĩkia. Mwĩcũranagie ũhoro wa mĩtũũrĩre yao harĩa yarigĩrĩirie. Jesũ Kristo atũũraga atekũgarũrũka ira na ũmũthĩ ona nginya tene na tene. Mwathani arathime ithoma. Rwĩmbo rwa kũnyita ũgeni mũhunjia witũ Nĩ iria njerũ 34 na iria ngũrũ 25. Jesu tũrathime tũkĩhoya rĩu tũma ihinda rĩrĩ rĩtuĩke itheru tũhe Roho waku Jesu ngoro-inĩ citũ atũingatagĩre watho wa shaitani tũheage hinya tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩthiaga gwaku kũrĩa kwega tũhe ũhoreri ngoro-inĩ citũ tũma andũ mone tũrĩ ciana ciaku. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mathaa na mahinda maya. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ twenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ Jehova nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova mũthenya ũyũ tũraririkana andũ a Boys and Girls Brigade tũrenda kũhoya warie na ithuĩ Mwathani, aria na ngoro citũ Mwathani. We nĩwe ũĩ atĩ nĩwe ũĩ ngoro citũ Mwathani, we nĩwe ũngĩhota gũthuthuria ngoro cia andũ aya me mbere yaku Mwathani. Tũrenda kũhoya twarĩrie Mwathani, ona niĩ ũnjarĩrie, twarĩrie Mwathani na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda kũigua kuga na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ Jehova ndũngĩtwĩta gĩikaro gĩkĩ ũtatũbangĩire ũrĩa ũrenda gũtwĩra Mwathani. Tũrenda kũhoya atĩrĩrĩ Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũrĩ mũthenya wĩna tofauti na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Aria na ithuĩ gũkĩra ũrĩa warĩtie na ithuĩ mwaka ũcio ũngĩ. Aria na ithuĩ gũkĩra ũrĩa waririe na ithuĩ rũcinĩ. Aria na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twaiga nĩ wagĩrĩire rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nokĩo twahoya. No tuikare thĩ. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Reke njuge nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na niĩ chairman nĩ ndamaka atĩ nĩ gũtũraga ciana nini ciũĩ gũthoma Gĩkũyũ. Unajua Mwathani arogocwo. Nĩ ithuĩ nĩ twathomire Gĩkũyũ na ndĩrakorire matirathoma. Ona nĩ ndauga na nĩ ngũruta mwanake wakwa Gĩkũyũ tondũ he huyo kijana amesoma Kikuyu, ndaigua wega mũno. Hata mimi nimefurahi. Njuge nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Naitwa Gĩtimo, nimetoka huko Nyandarua na niko na familia na walinituma salamu tondũ he handũ hangĩ makũnũgamagĩrĩra. Amũkĩrai ngeithi ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. Ke njuge ndirĩ ndamenya nĩkĩ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ tũhoe Mwathani ndakanacoke hĩndĩ ya heho ndikana nĩ ũndũ andũ matigĩthiaga kanitha kana nĩkĩ, lakini huku kwenu nĩ ndona andũ no mathiaga kanitha. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomerwo kiugo na kĩrĩkanĩro ũmũthĩ, thimu ya ũmũthĩ nĩ confidence in God, kana kũgĩa na mwĩhoko kana kũgĩa na ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ thĩinĩ wa Mwathani. Not only about having confidence, to gũkorwo atĩ nĩ wĩtĩkĩtie, no nĩ gwĩtĩkia thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa twathoma hau ciugo icio cierĩ, twaheo rũgano rwa mbere rwa Debora na Isiraeli, rwa kerĩ twakĩrwo about having confidence in our God. Na ndĩrenda gũteng'era na ihenya tondũ andũ atuma nao kĩroko ndĩmerire, nderirwo nĩ mũndũ ũrĩa wandutire kũhunjia, Ndũkahunjagie mathaa maingĩ, ndũkanoge na ihenya nĩgetha ũhunjangie mĩaka mĩingaingĩ. So mimi sihubiringi masaa mingi, koguo mũtigekĩre cura cia gwĩciria ngũmũkinyithia thaa 9. Niĩ njĩtĩkĩtie kĩrĩa Ngai arenda tũigue no tũkũigua o ndagĩka iria tũkũigua. Mwathani arogocwo. Kũgĩa kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mwathani nĩ kĩ? Ũngĩgĩa confidence thĩinĩ wa mũndũ rĩ, kana ũngĩgĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa mũndũ, kũu nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrehoka he maũndũ macio rĩ, nĩ ũramwĩhoka we. Mwathani arogocwo. Mwathani arokumio. Kũrĩ andũ marehoka ateti ona thaa ici no makorwo maroiga kuma mũthenya mũna tũgekaga ũna. Mwathani arogocwo. Na ũcio no mũte, no mũteti. No thĩinĩ wa Ngai rĩ, kũgĩa kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai nĩ kĩ? Nĩ gũtua Ngai no ahote gwĩka. Mwathani arogocwo. Confidence in this God. Na mũndũ arĩ kũgĩa confidence thĩinĩ wa Ngai rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkaga na ateithĩkaga atĩa? Kĩndũ kĩa mbere, when you have confidence in God, kana rĩrĩa wĩna kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai, kana wĩtĩkĩtie Ngai no eke, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũgĩaga na mũtũrĩre wa kũmũhoya. Andũ arĩa matahoyaga nĩ kĩrĩgĩrĩro matarĩ thĩinĩ wa Ngai. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ moĩ mathaa, handũ ha kũhũthĩra mathaa 8 ngĩruta wĩra, nĩ ingĩhũthĩrire ithaa rĩmwe nyambe hoe Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ wetagwo Abraham Lincoln augire angĩrwo atũre ngũ mathaa 6, angĩhũthĩra mathaa ma mbere 2 agĩthondeka ithanwa kana akĩnora ithanwa. Na nĩ ngwenda gũkwĩra, ũngĩkorwo kũrĩ ũndũ Ngai ũrenda ahingie mathaa 6, hũthĩra ithaa rĩa mbere kũhoya, tondũ kũu nĩ gwaka kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wake. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩna bata ta kĩrĩgĩrĩro kana building the confidence in this God. Mwathani arogocwo. Mbere yo twarĩire mwana ũcio mũru counselor, hena ũngĩ wĩtagwo a wonderful counselor, nĩ ibuku rĩa Isaia na nĩwe Kristo. Amba ũmũrehere we. Praise the name of the Lord. There is this confidence in God. Ũngĩgĩa kĩrĩgĩrĩro gĩa thĩinĩ wake, nĩ ũmwethaga makĩria. Na wamwetha makĩria, he kĩndũ kĩngĩ ũgĩaga. Nĩ ũgĩaga na relationship with him. Mwathani arogocwo. Kana ngwatanĩro yaku nake nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ ĩkũraga. Mũndũ wothe wonaga akĩremwo nĩ kũgĩa kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai, ti kwenda gwake, nĩ tondũ ndahoyaga. Na ko nĩ ahoyaga rĩ, angĩhoya, mũngĩgĩa ũrata na mũndũ rĩ, mnakutana mara mingi. Na mwagĩa friendship, ũndũ wa gatatũ ũrĩa wĩkaga friendship rĩ, nĩ ĩtũmaga ũmenye maũndũ marĩa endaga. Mwathani arogocwo. Mwagaga kũhĩtania na mũrata waku nĩkĩ? Ũngĩmenya maũndũ marĩa endaga na atendaga. Nawe rĩu ndakuonia wagĩa confidence thĩinĩ wa Ngai, ũkahoya mũno, tondũ nĩ ũmwĩtĩkĩtie, koguo nĩ ũmũhoyaga. Na wagĩa wamũhoya, ũkagĩa na ũrata nake. Na wagĩa ũrata nake rĩ, mũrata wothe, ũrata wothe ũrehaga benefits. Ũrata wothe, every good friendship has its benefits. Ona every bad friendship has its benefit. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wagĩa confidence na Ngai nĩ ũhotaga kũmũhoya. Wamũhoya nĩ mũgĩaga ũrata. Na mwagĩa ũrata, you benefit from him. Ndikana nĩ mwanyita ndeto icio ndamwĩra. Confidence in God grows your level of prayer. And when you grow in level of prayer, the friendship grows. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrata wakũra, every friendship is beneficial. Kana ũrata wothe nĩ ũrĩ maumĩrĩra. Mũthũngũ augire, tell me your friends, I tell you who you are. Na niĩ ngũkwĩra, tell me you have friendship with God, I tell you your destiny. Praise the name of the Lord. Ona ithuĩ aciari, Akorwo kũrĩ kĩndũ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkĩrĩra mahinda maya nĩ kuonia ciana ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani. Praise the name of the Lord. Andũ nĩ maheanaga maũndũ maingĩ, but ndakwĩra the first thing, kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani kana gũkorwo na confidence in God, it grows your level of prayer. And when you grow prayer in prayer, your friendship with God will grow. Kana ũrata waku na Ngai nĩ ũgũkũra, naguo ũrata, mũngĩgĩa ũrata na mũndũ mũnene onawe no kũneneha. Ta rekei ndĩmwĩre, can I tell you something? Mwarimũ wakwa, lecturer ũmwe wathomithagia Karatina University, anjĩrire atĩrĩrĩ, there is leadership by association, atĩ harĩ mũndũ ũnene agĩaga nĩ ũrĩa associataga nake. Are we together? Karani ga president witũ getagwo karani. Are we together? Etagwo clerk kana secretary, nowe tondũ wa ũrĩa associataga nake nginya DC nĩ mamwĩtigagĩra. Can I tell you something? When you have confidence with in God, in this God, kana rĩrĩa wagĩa kĩrĩgĩrĩro na Ngai ũyũ mũassociate nake, o ũrĩa karani kau getigagĩrwo nginya nĩ minister, ona minister akĩenda kuona president in State House ageragĩra he karani. Koguo karani kau nĩ getigĩre. Nawe rĩrĩa wagĩa kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai, ũtuĩkaga njĩra, ũtuĩkaga highway, o ta ũrĩa karani kau getigagĩrwo. Praise the name of the Lord. Hata Matiang'i akienda kwa president, hata deputy president anapitia kwa clerk. Tareke ngwĩre, you need to grow in confidence with this God, tondũ kũrĩ andũ matagakinya he Ngai, he maũndũ Ngai agatũma akambaga gũkũgerera. Ngai akĩnina kũrĩa Sodomu, harĩ karani wake wetagwo Ibrahimu, werirwo ndingĩka ũũ itagereire he karani wakwa. You need to grow in confidence with this God. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩa mbere, when you grow in confidence with God, ndũthaithagwo hoe. Na rekei ndĩmwĩre, ndũĩ andũ a Ngai nĩ mahenagio mũno. Mimi siwafichi na siwandaganyi. Makerwo atĩrĩrĩ, mabange mũcemanio wa kũbanga mahoya, meke kamĩtĩ ya kũbanga mahoya, but ngoma aingagĩra o mĩcemanio ĩyo nĩ yothe nĩ okaga, no ũkĩhoya mahoya ndathiaga. Na nĩkĩo wonaga nginya mahoya, kamĩtĩ ya kũbanga mahoya no ĩkorwo na andũ 20, no mũthenya wa mahoya no gũkorwo gũtarĩ andũ. O nĩ mũranyita andũ a Karatina, mnanielewa? No mwĩke mũcemanio ona wĩkwo presbytery, wĩkwo kũ, wĩkwo kũ, ona ũkwo nĩ andũ aingĩ, no mũthenya wa mahoya ngoma gĩtithiaga mahoya, tondũ nĩkĩũĩ that is the place of ammunition. Kũu nĩkuo gũthondekagĩrwo mbara. Wacha niwaambie, the confidence in this God is important because it will make you grow in prayer. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ, confidence in this God, ndakwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ tũmaga mahoya makũre, na mahoya makũra ũrata ũgakũra, naguo ũrata wakũra ũkarehe benefit kana igai. Every inheritance belongs to a friend. Kũrĩ andũ maheagwo nĩ Ngai gifts, no inheritance ĩheagwo arata. Igai nĩ rĩa arata, but gifts can be to anybody. Mwathani arogocwo. Confidence in this God. Ũndũ wa kerĩ ĩkaga nĩ mwanoga nginyie hau. I don't need to preach for 20, for 1 hour for you to understand. Si kuna kitu umeshika saa dakika hiyo. Ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ, nĩ mwanoga nginyie hau. Confidence in this God. Ũndũ wa kerĩ ĩkaga, ndũĩ ndĩrageria gwetha maũndũ marĩa itakwenda kũrugĩrĩra. Rĩrĩa wĩna confidence thĩinĩ wa Ngai ũyũ, you carry the voice. Ndũngĩthiĩ ũtarĩ na mũgambo wa Ngai. Mũndũ wothe wĩna confidence na Ngai nĩ ethaga mũgambo. Ta rora mũndũ ũyũ ũrathiĩ mbara arera Deborah atĩrĩrĩ, Deborah was a prophetess. Aram, na prophetess wĩra wake ti kũigua Ngai. Amwĩraga ndigũthiĩ tũtarĩ nawe. Andũ arĩa tuma nao kĩroko ndĩmerire harĩ harĩ kũribotera Ngai nĩ ũreka ũndũ na harĩ kũmũhoya ũmwĩre nĩ ũrenda gwĩka ũndũ. Hayo ni mambo mawili tofauti. Andũ a Karatina, andũ aingĩ ta rĩu gwĩ gĩthurano marauga Ngai tũrenda gũthura ng'ania. Niĩ ndĩraugire ndigwĩka ũguo, ndĩraugire Ngai tũhe ũrĩa ũkwenda. Sababu kũrĩ kũribotera Ngai, Ngai nĩ ndĩrenda ũhe ng'ania, na harĩ kwĩra Ngai, Ngai he ũrĩa ũre. When you have confidence in God, kana rĩrĩa wĩtĩkĩtie na ũkagĩa kĩrĩgĩrĩro kĩa ũrĩa ũĩ, rĩrĩa when you have this confidence, harĩ ũndũ wĩkaga, ti kũribotera ũribotagĩra Ngai, nĩ kwenkwaya. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩthiĩ mbara rĩ, he was not, Bibilia ndiugaga and David reported to God he is going to war. Atĩ Daudi akĩribotera Ngai nĩ arathiĩ mbara. Kĩrĩkanĩro kiugaga and he inquired of the Lord. Do you inquire? Do you report? Andũ arĩa matarĩ confidence thĩinĩ wa Ngai nĩ kũmũribotera mamũribotagĩra. But ndĩrenda andũ a Karatina mũkũrakũre mũmenye kũmũ-enquire, kũmũria Ngai nĩ ngũthiĩ mbara ĩno. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Andũ aingĩ maugaga niĩ nĩ ndĩraigua ngĩenda kũhingũra mũkawa ĩ, ndũgũ ndũkĩhoere. Sawa sawa? Ndĩrerirwo nĩ mũthuri ũmwe tondũ niĩ professionally kazi yangu ni kufanyia watu hesabu. Mũthuri ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ elder o wa kanitha ũyũ no nĩ wa Naikuru. Ni elder ya PCA. Ndĩramwĩra tũrambĩrĩria kwaria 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 ndeto cia Ngai. Aranjĩra atĩrĩrĩ, Safaricom yoka rĩ na M-Pesa rĩ, mamwĩrire atĩrĩrĩ, tiga kũiga hardware ĩ, hinga hardware ĩ, ũiga mathimũ maya na ma M-Pesa ĩ, tondũ nĩ mbeca nĩ igũka nyingĩ mũno na nĩ ũkuona mbeca. Aya, mũthuri ũcio rĩ, akĩigua mũgambo wĩ thĩinĩ wake akĩhoya ũramwĩra ũguo rero nĩguo agĩrĩire. No rĩu we tondũ endagia thimiti magana matano akĩona, na thimiti magana matano ngĩonaga ngiri ithano mũthenya. Agĩthiĩ, mũtumia akĩmwĩra, na niĩ ũguo ũraigua wĩiguithĩkĩte gwĩka, niĩ nĩguo ngwĩka ĩ, we twaritha nĩ citũ cierĩ. Rĩu aranjĩrire atĩ mũthenya ũngĩ, mbeca iria onaga thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa Ngai amwĩkagĩra eke rĩ, na tũrĩa tũnini onaga tondũ nĩ aregeire ũndũ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo rĩ, nĩ onaga kaba ndingĩarũmĩrĩire. Harĩa nĩ ha kwenkwaya, Ngai nĩ ndĩrenda kũhingũra nduka ya thimiti, no harĩa naho nĩ Ngai akamwĩra gerera handũ harĩkũ. Praise the name of the Lord. Do you inquire? Do you report? Mahoya na maita maigana? Na ndamwĩra 90 to 95% mahoya mao nĩ kũripoti. Ngai nĩ ndĩronire dada ndĩrenda kũhikia, no rĩu yambĩrĩria gũkũgia ũkauga Ngai ĩtiwe waheire. Ngai ndakũheire, we nĩ kũmwĩra wamwĩrire nĩ wagĩa. Are we together? Praise the name of the Lord. There is inquiring and there is reporting. Andũ arĩa me confidence thĩinĩ wa Ngai, they don't report, they inquire. Praise the name of the Lord. Wahota gũkorwo nĩ kũripotera Ngai nĩ ũrenda kũrĩithia kwĩrũ, na kwĩrũ rĩu nĩ kuma irauma market. Ũkaugaga Ngai nĩ wandiganĩirie. Ngai ndagũtiganĩirie tondũ nĩ kũmwĩkĩra wamwĩkĩrire mũcemanio-inĩ waku na ngoro yaku arĩ A O B. Na harĩ Ngai gũtuĩka the item of agenda. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda gũteng'era na ihenya. Atĩrĩrĩ, when you have confidence in God, kana ũgĩkũria confidence in this God, you cannot just be influenced by anything. Andũ arĩa aingĩ wonaga makĩ-influencewo makora kwa Ngai, kũrĩ andũ magacoka gũkũ chairman, kuma Sunday ĩno ĩngĩ tondũ me siasa. Nĩ rĩrĩ, they are influenced, na ma-influencetwo nĩkĩ? Confidence yao thĩinĩ wa Ngai rĩ, ĩrĩ thĩ. Na mũndũ wothe ũtarĩ confidence thĩinĩ wa Ngai nĩ akuagwo nĩ kĩndũ gĩothe. Ta rekei ndĩmuonie. I wish you can see this. Atĩrĩrĩ, kĩndũ ona kĩngĩkorwo gĩ kĩhũthũ atĩa, tuge nĩ iratathi, iratathi rĩagĩrĩire rĩngĩkĩrwo handũ he maĩ maiyũru rĩ, rĩburũti, tiguo? Ĩ rĩngĩkĩrwo kĩndũ kĩngĩ kĩritũ thĩinĩ, no gũikũrũka thĩ. Ta reke ngwĩre, na ithuĩ rĩrĩa twagĩa Ngai, he maũndũ matũmaga tũikũrũke kwĩ Ngai na tũtingĩrera igũrũ, because there is another power. Na ihiga rĩu rĩ, ihiga rĩrĩa inene nĩ Jesu. We need to grow this confidence in God. Atĩ twakũra na confidence thĩinĩ wa Ngai, tũtikuagwo nĩ kĩndũ gĩgatũkorerera. Mwathani arogocwo. Mũtiramenya nginya kwĩ mũndũ wĩ gũkũ kanitha ũngĩrwo ũngĩenda promotion rĩ, ya mũndũ athiaga akahoerwo nĩ mũtumia ũkoragwo na kĩremba handũ kĩraihu, ũgateng'era kũu ũkona promotion ndĩroka. Ĩhĩ, he handũ hakoragwo haingagĩrĩrwo kamungu, ũgateng'era hau. But when you have confidence in God, nĩ ũgũthoma kĩrĩkanĩro gĩkwĩre atĩrĩrĩ, promotion does not come from east or west, promotion comes from God. And that will put confidence in you. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na confidence thĩinĩ wa Ngai, harĩ ũndũ ũngĩ mũnene mũno ũhanĩkaga thĩinĩ waku, na ũndũ ũrĩa ũtũmaga we ndũngĩinainio. Na ũndũ ũcio nĩ rĩrĩ, you grow in faith. Nĩ ũkũraga thĩinĩ wa wĩtĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, I think in Romans or Act, and faith comes by hearing and hearing the word of God. Atĩrĩrĩ, ũngĩgĩa na confidence thĩinĩ wa mũndũ rĩ, rĩrĩa twarĩ anake na Elder Moses matiakĩrĩ kuo, ithuĩ twarĩ a mbere mũno. Ũngĩatũmĩirwo, tũtanoka kĩhonoko-inĩ, ũngĩatũmĩirwo nĩ kairĩtu marũa, mũndũ athomaga maita matandatũ. Ta thikĩrĩria ngwĩre, koguo, tondũ warĩ na confidence yarĩ very cosmetic hau. Na ithuĩ ũngĩkorwo na confidence thĩinĩ wa Ngai, ũthomaga maũndũ marĩa andĩkĩte maita maingĩ, ũgakũra thĩinĩ wa wĩtĩkio. Tondũ angĩkorwo wĩtĩkio ũkaga thutha na gwĩka atĩa? Gũthoma na kũigua na kũigua kiugo kĩa Ngai. So atĩ ũngĩkorwo na confidence thĩinĩ wa Ngai, ndũrĩthomaga ũrĩa andĩkĩte. Andũ a Karatina, ũngĩkorwo na confidence thĩinĩ wa mũndũ akwandĩkĩre kamarũa, ĩ to nginya ũthome. Mũndũ angĩandĩkĩrwo nĩ employer wake marũa, chairman athomaga maita matatũ. Auga atĩa? Sababu uko na confidence na kile anaandika. Na ni ndandĩkĩrwo marũa nĩ Ngai, na nĩmo Bibilia ndũraga ndĩmathomaga, naguo wĩtĩkio wakwa ũgakũra. Naguo wĩtĩkio, rekei ndĩmwĩre, it is the heavenly currency. Nĩcio mbeca iria igũraga kwao. Mũthũngũ angĩũka na ndora ĩmwe nĩ ciringi igana rĩa twendi cia Kenya, no ndangĩgũra na ndora, ambaga gũ-transform, gũcenjia currency ĩyo ĩtuĩke maciringi. Are we together? Na ithuĩ tuoka kwa Ngai nĩkĩo tũthĩnaga, tondũ ũngĩkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio, currency ĩyo ndĩgũraga gũkũ. Na nĩkĩo wonaga Andũ aingĩ nginya you cannot give beyond the level of your faith. Ndũngĩheana kwa Ngai makĩria ma ũrĩa wĩtĩkĩtie. O ũrĩa wĩtigĩrĩte mũndũ rĩ, noguo ũtangĩmũkombera mbia nyingĩ. Kana no niĩ njĩkaga ũguo? O ũrĩa wĩtigĩrĩte mũndũ noguo ũtangĩmũne mbia nyingĩ. Kana gaku ka mĩaka 3 no ũkanengere ngiri 30. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wage confidence thĩinĩ wa Ngai. Ndĩrenda kũmuonia stages ũkagĩa confidence thĩinĩ wa Ngai. Wage confidence, confidence ĩyo ĩgakũhe faith, na faith nĩcio mbeca iria igũraga kwa Ngai. So ũtarĩ mbeca ndũngĩgũra, nakuo kwa Ngai ũtarĩ wĩtĩkio gũtirĩ kĩndũ ũngĩ obtain, tondũ Ngai etagĩrĩra ũthiĩ gatuka gake ũmũnengere wĩtĩkio nake akũnengere kĩrĩa ũrenda. Na nĩkĩo no ũtũre gũkũ ũrĩragĩra Ngai no kaga, tondũ ndũrĩ wagĩa wĩtĩkio, na wĩtĩkio ũkũragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nakĩo kiugo kĩa Ngai ũkĩendaga nĩ ũndũ wa gũkorwo na confidence in this God. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa thĩ andũ a Karatina ta kũgĩa confidence in this God. No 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 ngĩgĩa confidence thĩinĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa mwana waku, nĩ ũrĩririkanaga. Ndĩmwĩre, redio ĩngĩthũka rĩ, mũndũ amĩtwaragĩra ũ? Mũndũ ĩngĩthũka ĩ njerũ, mũndũ amĩcokagia kũrĩa agũrire. Is it true? Na nake agacokeria distributor, nake distributor agatwarĩra manufacturer arore nĩ haha thũku. Na niĩ ngwenda gũkwĩra, who is the manufacturer of your child? It is God. Koguo ũngĩgĩa confidence thĩinĩ wake, mwana ũcio no ũmwĩre nĩwe wathondekire, rora harĩa hatarĩkĩte, rora harĩa horu, na nĩ ũgũthondeka. Praise the name of the Lord. Na nĩwe wĩna confidence thĩinĩ wa Ngai, ndũngĩnengera mwana waku ciringi ĩmwe arehe kanitha, sababu ndũĩ rĩu mwĩkũrwo cia kũruta rĩu, ona no no mwandĩke note, no no na gũkũ Hope nĩ kũrĩ suggestion box, no mwandĩke suggestion box tũratathi tũingĩ, mũndũ ũcio ndakanetwo rĩngĩ. Lakini wacha niwaambie, wacha niwaambie tu, ũngĩmenya mwana ũcio ũrĩa wamũthondekire etagwo Ngai, no ũmũgũrĩre chair kwa Ngai. Praise the name of the Lord. Na chair, o ũrĩa mũndũ e share nyingĩ nĩguo ecĩ thĩinĩ wa kambuni. Koguo Ngai o ũrĩa ena share nyingĩ thĩinĩ wa mwana waku, noguo angĩrũgama oige ũyũ ndakũra, ũyũ nĩ wakwa, na nĩ ndĩ share kũu. Praise the name of the Lord. Andũ a Karatina, watu wa Karatina, can I tell you something? Mũthenya ũrĩa National Bank iragwĩte rĩ, thirikari yathiaga ihenya magũrũ ĩkiugaga bengi itũ ndĩkũgwa, nĩ tũrĩ share kũu. Are we together? Na ithuĩ rutĩra mwana waku igongona every year. Ngai nĩ akoiga rĩrĩa akamuona njohi-inĩ auge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ share kũu, na ũcio ndangĩũra. Praise the name of the Lord. Rĩu thirikari yateng'era, angĩkorwo thirikari nĩ yahonokirie bengi rĩ, what about you and God? Ĩwe na Ngai. Praise the name of the Lord. Confidence in this God. When you have confidence in this God, you cannot give beyond the level of your confidence. No na tondu nĩ tũrĩ confidence thĩinĩ wa gĩthomo, nĩ tũrĩhaga gĩthomo. Na ndinauga ndũkarĩhe. No nĩ harĩ confidence thĩinĩ wa Ngai ya kũrutaga magongona nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Na rekei ndĩmwĩre, magongona nĩ mekaga ũndũ wa bata mũno mũtoĩ, wĩtagwo kũhe mwana rũirigo. Si leo ni siku ya watoto? Gwĩ kĩndũ magongona nĩ maheanaga rũirigo. Sacrifices give a hedge. Mũndũ ũgwĩtwo Job, in Job 1 and 2, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Shaitani agĩthiĩ mbere ya Ngai, ariũ a Ngai magĩthiĩ. Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ wona ndungata yakwa ĩtagwo Ayubu? Nake Ngai akĩmwĩra, nake Shaitani akĩmwĩra, ĩĩ, no ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ rũiri. No ũngĩthoma hau mbere atũraga arutaga magongona. Mwathani arogocwo. Atĩrĩ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, Shaitani no etigĩre gũkĩrĩra Kaiafa igũrũ? Shaitani no etigĩre rũgiri rwa thitima? Lakini kuna, there is a hedge he cannot go beyond, the hedge of sacrifices. Praise the name of the Lord. Na andũ arĩa mwĩ gũkũ aciari, ona ndũrabatara kwĩraga andũ, nĩ tondũ wa your confidence in God towards the life of your child, kana nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa mwana waku, no ũrute igongona rĩkĩre rũgiri na rĩkĩre rũirigo, ona akora thigara ikĩnyuo, rũirigo rũkamũgirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Kũriĩra gũtingĩgũteithia mũno, na nĩ kwega kwĩna rũirigo, na rũirigo rũrutagwo ũngĩmenya atĩrĩrĩ, o ũrĩa mũndũ arĩ amenyaga kĩrĩa aigĩte nyũmba kana gwake mũciĩ rĩ, noguo ekagĩra rũgiri rwa goro. Ĩ nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra? O ũrĩa kũndũ kwĩna indo cia goro, noguo gũkoragwo na rũgiri rwa goro. Na ithuĩ o ũrĩa tũĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mwana witũ, noguo tũkũmwĩrĩkĩrĩra rũirigo rwa kĩroho rũrĩa rwĩkagĩrwo na magongona. Mwathani arogocwo. Education is good, but it is a hedge that can be broken. Na niĩ ndimenete gĩthomo mimi, ona mwanya noguo. I have several children ndĩhagĩra cukuru, no niĩ ona mwana wakwa ndĩnjugaga nĩwe ndĩrathomithĩria ciana icio, tondũ Ngai no agatigĩrĩra nĩ athoma. No ndirikanaga atĩ he rũirigo arabatara. Mwathani arogocwo. Andũ a Karatina nĩ mũranyita? Unajua watu wengi makoretwo na mathĩna nĩ kwaga kũmenya ũhoro wa rũirigo, na rũirigo ruonekanaga when you have confidence. Mũndũ agũraga rũgiri rũrĩa na confidence naruo. Ndũĩ tũraria ũhoro wa confidence? Yeah? Mũndũ ũrĩa wĩ confidence na Kaiafa ahandaga Kaiafa, ũrĩa wĩ confidence na thĩgĩngĩ ahandaga ekagĩra thĩgĩngĩ. Nawe niĩ ndĩmwĩre mũgĩke ta niĩ, niĩ ndamwĩra rũgiri rũrĩa rwĩna bata na rwa kuonania wĩna confidence na Ngai nĩ kũrutĩra andũ aya ũrona nini a sacrifice. Kũrĩ rũirigo Shaitani atakaingĩra ona arũga. Praise the name of the Lord. I have several examples of people manakorwo makĩgeria kũingĩrĩrwo nĩ ngoma, no rĩu rũirigo rũkagiria. Confidence in this God, confidence. Ũndũ ũrĩa ũngĩĩkaga nĩ gũteithagia ku identifying the right channel, identifying the right material for the right job. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩrĩgĩrĩro na Ngai, ũgĩthiĩ mbara nĩ ũmũragia, ngũthiĩ kũrũa na kĩ? O ta ũrĩa ta rĩu ũmũthĩ ngĩũka kũmũhunjĩria rĩ, njũririe Ngai, Ngai ngwĩra andũ acio atĩa? Sasa korwo maũndũ maku mothe, you can know the right way. Praise the name of the Lord. O ũrĩa wamenya the right way, noguo ũkoragwo ũhotanĩte kũmenya to the right thing. Mũthuri ũmwe ndathomaga rũgano rwake, an American, meri nĩ yaregete gũthiĩ na andũ makona nĩ kũgĩire thĩna. Mũthuri ũcio rĩ, rĩrĩa athire akĩrora akĩmenya meri ĩyo, akĩamba akĩmera mbere ya athondekete meri ĩno, twambe twandĩkanĩre. Akĩrwo nĩ $10,000, akĩmera nĩ sawa, ngwendaga 50, no nĩ sawa. Rĩu mũthuri ũcio, tondũ andũ magĩthiũrũrũkĩte kũu guothe rĩ, magĩtĩkĩra. Mũthuri ũcio rĩ, athire meri ĩyo akĩringa na kanyundo ka ĩkĩambĩrĩria gũthiĩ. Andũ acio makĩmwĩra ĩhĩ thĩna nĩ kĩ, akĩmandĩkĩra invoice njega, akĩmera invoice ĩrĩa yuma o ũguo, no nĩ ngũmwĩra knowing where to beat $900 beating $100, kũmenya harĩa ngwagĩrĩire kũhũra. Na nĩ ngwenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa wagĩa confidence thĩinĩ wa Ngai, nĩ akwĩraga gerera haha, and you are always 99% sure of where you are going. Ũkoragwo ona ũtambĩrĩirie gũthiĩ, the victory has come. Ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, we need to build our confidence in this God. Nĩ tũrabatara kũgĩa na confidence. Andũ aingĩ matũraga matuĩkĩte frustrated, ndaingĩrire kothi, ndionaga wĩra, ndambĩrĩirie biacara, ndĩheaga mbeca, ndagĩire mwana, na atũraga thumbũraga. But you just need to build confidence in this God. Ũrabatara kũgĩa na kwĩhoka Ngai ũyũ, nake nĩ agũkuonia the right channel, the right thing. Mũndũ ũmwe athũkĩirwo nĩ ngari, and I want to put good examples. Agĩthũkĩrwo nĩ ngari, nĩ mũraigua arĩa me thutha, athũkĩrwo nĩ ngari rĩ, agĩta makanika maingĩ makĩaga gũthondeka ngari. Are we together? Oeta makanika ekare, agĩũka mũthuri mũkũrũ warĩ na mbu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta rora hana na hana, kũhutia hanini ngari ĩgĩka atĩa? Ĩkĩruruma. Yaruruma rĩ, akĩũria mũthuri ũcio, na nĩguo tũgũkararĩtie tondũ tũtikwendaga kũigua ĩ mũkũrũ rĩ, wamenya atĩa? Akĩmera, my name is Henry Ford. Niĩ nĩ nithondekaga ngari ici cia mũthemba wa Ford, koguo niĩ nĩ njũĩ harĩa hangĩkorwo na thĩna. Ta thikĩrĩria ngwĩre, na ithuĩ our Henry Ford is God. Ũndũ ũcio ũregete gũthiĩ, ona angĩkorwo Ngai ũrĩa wakwĩra nĩ mũũru toguo Henry Ford augaga, makarora makona ta atarĩ wega. It is good to depend on him. Mwathani arogocwo. Na ona wariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ, mũndũ wa Karatina ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, don't report it to God, inquire of the Lord. Atĩ ndũgathiĩ kwĩra Ngai nĩ ngeka ũna, ũthiĩ ũrie Ngai ngwĩka atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Deborah rĩ, he was a woman, she was a woman. Na ũngĩthoma ibuku rĩu rĩa Judges from chapter 1, rĩtionanĩtie mũtumia ũngĩ ũrarehe ũhotani. Ngai no akorwo arakũnengera Deborah, nawe ũkauga ĩhĩ no ĩhotanagwo nĩ mũthuri, ĩhĩ no. Praise the name of the Lord. Confidence in this God. Confidence in this God. When you have confidence in this God, when you have confidence in this God, kĩrĩkanĩro ũngĩthoma hau twathoma ibuku rĩa ibuku rĩa Judges, hatirĩ handũ Sisera akorirwo nĩ andũ aya mbara. We nĩ kũrorire, na nĩ ngwenda gũkwĩra rĩrĩa wĩna confidence thĩinĩ wa Ngai, makinya maku matuĩkaga ma Ngai, tondũ mũtwaranĩte nake. Ta rĩu mũngĩtwarana na mũndũ ũrakubia ona ũtagũkubia rĩ, andũ maiguaga ta ũrakubia. Na nĩ ngwenda gũkwĩra, when you are walking with this God, they will still fear giant steps. They will feel the giant steps. They will hear the giant steps. Na ũgatwarana na Ngai when you get confidence in him. Praise the name of the Lord. Imondo iria ciarĩ cia mangũ rĩ, ndĩkie nacio rĩ, mũndũ wa mangũ nĩ arĩ ciara, koguo ndarĩ iratũ, koguo ndakubagia, no nĩ harĩ na magũrũ ma Ngai. Koguo andũ arĩa matiorĩire andũ morĩire Ngai. I want to tell you, kwĩ maũndũ matagakũrĩra, no ona matonete Ngai nĩ makamũrĩra. Praise the name of the Lord. Andũ a Karatina, we need to grow in confidence in this God. Niĩ mũthenya ũrĩa ndathire Nyandarũa rĩ, mami ahũrĩire thimũ akĩnjũria ũthire kũ, wĩna kũ, twĩ hakuhĩ gũkũriboti. Ngĩmwĩra ndĩraiguire Ngai anjĩra thiĩ kũu. Agĩũka okĩte mathiko na hau akĩnjĩra na mũndũ nĩ ũgũkuĩra gũkũ, gũcekeha gũkũ acekehera gũkũ rĩ. But I was confident in this God. Mũthenya ũngĩ aranjĩrire rĩu ndĩrenda wake kũu, ũikare kũu, kũu ndĩrona ta kuo Ngai arĩ. Let me tell you, rĩrĩa ũrathiĩra kũrĩa Ngai arakwĩra, to nginya andũ makene rĩa mbere. But have confidence in this God. Rekei tũrũgame. It is high time. Rekei tũrũgame andũ arata akwa. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, there is power in confidence with this God. Gwaka kwĩrĩgĩrĩra Ngai ũyũ nĩ agakũhe kĩrĩgĩrĩro, na rĩrĩa hĩndĩ ciothe ũngĩgĩa kĩrĩgĩrĩro na mũndũ nĩ ũmũhoyaga ũteithio, nĩ ũmũhoyaga, na wahoya Ngai nĩ agũtũma mũgĩe ndũgũ. Mwagĩa ndũgũ gũtirĩ kĩndũ atagakũhe. You will get access to anything. Oh my God. Mũndũ wothe tera Ngai, Ngai nĩ ngwenda gwaka kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku. Can everybody tell God, I want to build confidence in you. I want to build confidence in you. Ngai nĩ ngwenda gwaka kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku, tondũ nĩ menyete kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku ndikora. Can you tell God, my God, my Father, I want to build confidence in you, God. I want to build confidence in you. Ta nĩ twĩre Ngai, Ngai nĩ ndĩrenda gwaka kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Let's build confidence in this God. Reke twake kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai ũyũ. Let's build confidence. Ngai Musa abuild kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai. Mũndũ ũtamenyaga kwaria nĩwe wakũrire Isiraeli. Twaka kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wake, maica maitũ no magũcenjia. Tarĩria Ngai ndagĩka ĩmwe, ndirenda kuona mũndũ ũndorete. Ĩra Ngai, Ngai aka kĩrĩgĩrĩro, njaka gũkorwo na confidence in you. Oh my God. My Father everlasting, in the name of Jesus, I want to pray that Jehovah, you may build us our confidence in you. Mwathani tũteithie gwaka kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Build our confidence in you. My God, build our confidence in you, God. Help us to build our confidence in you. Ngai angĩkorwo Ibrahimu gwaka kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku gwatũmire etagwo Father of Nations from barrenness. Ngai twĩna maũndũ barren, no twaka kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku nĩ tũĩ we will become fathers of our generations. My Father, I thank you. I want to worship you. My God, build our confidence in you. Ngai ona ciana iria ũtũhete, tũteithie kũmenya atĩ we nĩwe wacirehire na we nowe ũngĩtũhe ũrĩa tũgũcirera, ũrĩa igũtũra thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twagũtĩa, nĩ twarathimithia ũtongoria wothe wa kanitha ũyũ, kuma parish minister, the moderator, everybody, ona andũ arĩa othe Mwathani marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo, Mwathani mateithie gwaka kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa, nĩ twaiga nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nokĩo twahoya. Build your confidence in him, and your life will never be the same again. God bless you. Mũhunjia arathimwo na nĩ atũhunjĩria wega mũno. Tũkũ nĩ ihinda rĩa mũhothi thaa ici. Deacons. Imani, Baba niongeze, imani, niongeze imani. Jesu nyongerera, wĩtĩkio Jesu, Jesu nyongerera, wĩtĩkio. Jesu nyongerera, wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. Yesu niongeze imani, Yesu niongeze imani, Yesu niongeze. Thank you. Imani, niongeze imani. Thank you. Tukwenda kuoya kahinda gaka kũmũ invite thĩinĩ wa brigade mũtũ support. Tũrĩ na brigadiers erĩ marũgamĩte hau mbere itũ, na nĩ njũĩ no kũrĩ kĩrĩa ũkũbangĩte kũrehera brigade, tũgũkũ request ũtũhe wĩkĩre hau, tiga arĩa twakorete marĩ ageni aitũ arĩa twa requestĩte matũ support, tũkũgĩa kahinda ga kũmeta na hamwe na arutani aitũ na maybe athuri a kanitha arĩa mangĩkorwo makĩrĩ ho magĩtũ support. Thank you. Koguo andũ no marehe o tũgĩthiaga na mbere. Katika ulezi imani, katika ulezi imani, katika ulezi imani, niongeze imani. Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. Reheire members of Kai to support a brigade, mahinda ma gũ support a brigade. Nĩkĩo twana tũu twĩ hau tũgwetereire. Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera mwĩhoko, Jesu nyongerera mwĩhoko, Jesu nyongerera mwĩhoko, nyongerera mwĩhoko, Jesu nyongerera mwĩhoko, Jesu nyongerera mwĩhoko, Jesu nyongerera mwĩhoko, nyongerera mwĩhoko. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, watua kũrathima ũkĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathimwo rĩngĩ, Ngai wakwa ndathimĩra, wĩra gĩtũmi gĩa gũkenererũka, Ngai wakwa, Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi, ndathimwo rĩngĩ, Ngai wakwa ndathimĩra. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimwo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimwo rĩngĩ. Tũkũmũ request mũikare thĩ just a very few minutes, tũtikũmũiga ona hanini, o ndagĩka nini mũno nĩcio tũkũngania mbeca cia brigade, na nĩ ngũ request ndiĩ kana nĩ nũ ũgũnyita kĩondo kana nĩ mwana. No ndagĩka nini mũno na mwathani nĩ agũtũteithia. Ũka haha werũ nĩ wakũrũgama werũ rũgama haha ũguo. Thank you so much hau ũguo. Brigade tũkwambĩrĩra na brigade na ihenya. Tũrĩ na officers arĩa tũtatanyĩte marĩ ageni aitũ a brigade. Gatagatĩ gaitũ twĩna ageni acio angĩ matarĩ ageni, tũtongorio haha moke na ihenya, tũtongoretio nĩ wabici itũ na ihenya na ihenya. Brigade officers, good. Njetereire officers moke. Good. Na ndĩna cia Kamau, tukamba kũneana cia Kamau, nĩ atũhete 2,000, tũmũhũre rũhĩ. Thank you so much. Twĩna Lois Kamau, Lois Wanjikũ Kimani, sorry, nĩ atũhete 2,000, tũmũhũre rũhĩ. Thank you so much. Twĩna Christine Maina, nake nĩ atũhete 2,000, tũmũhũre rũhĩ. Twĩna Nancy Wanjirũ Maina, nake nĩ atũhete 2,000. God bless you. Twĩna mwarimu Elder Mrs. Mũrĩithi, nake nĩ atũhete 2000, tumpigie makofi. Twĩna Frida Jerry, nĩ atũhete ciringi 1,000, tũmũhũre rũhĩ. Okay, Starehe Bushiri auma mũgeni, nĩngũmuonete list-inĩ na nĩ atũcokeria kandi yake na 1,000, tũmũhũre rũhĩ. Twĩna Elda Kuria na nĩ atũhete ciringi 5,000 na nĩwe patron, tũmũhũre rũhĩ. Thank you so much Elda Kuria. Twĩna mwarimũ witũ gwĩtwo Jennifer, nĩ atũhe 2,000. God bless you so much. Twĩna Jude, nĩ atũhe 2500, tũmũhũre rũhĩ. Twĩna bwana Mũcoki, Mũcemi, na nĩ atũhe ceki, ndiũĩ kana nĩ caine ya ciringi 3,000, nĩ ĩgũcainwo. Thank you so much. Na twĩna mwarimũ witũ wa Sunday school wetagwo Mary Waringa, nake nĩ atũhe ciringi 2,000, tũmũhũre rũhĩ. Na njĩra nguhĩ nĩ Petmark. Ũhoro wa groups na districts icio nĩ twahĩtũkirie na minutes icio, nĩ ceki ĩ haha ũguo, nĩ njega, nĩ ĩna signature ya chairman na registrar wake na treasurer, onake akĩrĩ oro haha eha nĩgetha akĩigue ĩyo ndonainia kĩongo. Districts twahĩtũkirie na minute, o district kwagĩa na group ĩgatũhe 1,000, na group kwagĩa na group ĩgatũhe 1,000, koguo district nĩ 13, nĩ matũhe 13,000, tũmahũre rũhĩ. Na nĩ twaheo nĩ church groups o ngiri ngiri, group nĩ 9, nĩ matũhe 9,000. In total LCC nĩ yatũhe 22,000, tuwapigie makofi. Thank you so much. Rĩu kahinda-inĩ gaka tũkũingĩra harĩ ageni arĩa twĩ nao. Okay, ngwendaga kũcenjerio mũndũ gwĩtwo ũrĩa werũ na tũhũrĩra rwerũ rũhĩ. Thank you so much. God bless you. Good. Rĩu tũingĩre harĩ ageni ĩni nĩgetha wĩra nĩ mũteithanio thĩinĩ wa thĩ ĩno. Twĩna mwarimũ witũ wa gũkũ academy etagwo Mrs. Wanjohi, ndiĩ kana arĩ gũkũ. Mrs. Wanjohi, Mrs. Wanjohi ndarĩ kuo. Twĩna Elda mwenzetu, Elda Dr. Wachira, Elda Dr. Wachira ndĩrona harĩa aikarĩte. Retired but not tired. Thank you so much. Tũmũhũre rũhĩ agĩũka. Ndagĩtarĩ nĩ atũ support na ciringi 15,000, tũmũhũre rũhĩ. Thank you so much ndagĩtarĩ, God bless you so much. Twĩna Nyafrik Francis Francis Nyamu tumwitaga Nyafrik. Aha, ndari haha okorwo nĩ agũtũmana. Oh, ekuo. Oh, Nyamu tũmũhũre rũhĩ agĩũka. Thank you so much. Na nĩ ũgũtũhe security. Okay, nĩ atũhe ciringi 5,000 tũmũhũre rũhĩ. Thank you so much. Atũhe 3,000, 2,000 nĩ agũikĩra thimũ-inĩ na nĩ twakena. Twĩna Mr. Itito nĩ atũmana. Twĩna mũndũ ũretwo Mr. Joseph Kariuki. Joseph Kariuki. Joseph Kariuki nake in absentia tũmũhũre rũhĩ nĩ atũhe ciringi 5,000. Thank you so much. Nancy Wanjirũ Gĩtau atũma thimũ-inĩ ya ciarĩndĩ witũ ciringi 6,000 tũmũhũre rũhĩ. Na arĩa marakĩnũti nĩ njũĩ nĩ maranũti ũguo. Tũthiĩ harĩ mũndũ ũretwo Mr. James Kĩbue. James Kĩbue nĩ atũrathima na ciringi 2,000 tũmũhũre rũhĩ. Thank you so much. Tũthiĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Lois. Lois nĩ okĩire harĩa. Lois nĩ okĩire harĩa harĩ arutani. Tũthiĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo namba 9 Richard Rũhiũ. Richard Rũhiũ. Oh. Richard Rũhiũ. Oh, tuongeze ya Lois. Oh, Lois ameongezewa 500. Mpigie makofi. Thank you. Oh, Richard Rũhiũ ya. How much? Okay. Tũmũhũre rũhĩ nĩ atũhe ciringi 10,000. Thank you so much. Thank you so much Richard. God bless you. Tũthiĩ he mũndũ ũretwo ya Lois. Oh, ingine Lois. Lois, watoto wako wamekuja wote na 500. Thank you so much. Tũthiĩ harĩ mũndũ ũretwo Paulo Kagũrũ nĩ ũrĩa ũtũhũragĩra kĩnanda. Na tũmũhũre rũhĩ. Nĩ ageria mũno mĩaka ĩrĩa tũtũrĩte nake etĩkĩte na njĩra nguhĩ. 5,000 tũmũhũre rũhĩ. Thank you so much. Thank you so much. Na hata ameongezewa na mwenzake 100. Tumpigie makofi. Ameongezewa na bibi yake. Oh, thank you so much. Hiyo ni bibi yake na 1,000. Tumpigie makofi. Na rĩrĩa ndokaga kanitha rĩu hĩndĩ ĩyo itatuĩkĩte nginya elder, mũtumia waku ndamũĩ arĩ wa brigade na brigade ndiumagwo. Rĩu ndiũĩ ũrĩa gwathire. Brigade ndiumagwo, koguo rĩu ũgĩtwarĩrĩria acoke brigade nĩgetha oke tũthondeke. Thank you so much. Twauma harĩ bwana Kagũrũ tũthiĩ harĩ bwana Mr. Peter Derito. Mr. Peter Derito. Sorry. Haya. Peter nake nĩ atũhe ciringi 2,000. Tũmũhũre rũhĩ. Thank you so much. Ndero njoke na haha thutha namba 8 Lois Wanjikũ. Twĩna mũgeni ũretwo Lois Wanjikũ. Niĩ ndona Lois Wanjikũ njugaga Lois Wanjikũ no wa Karĩngĩ thĩ, kumbe nĩ kũrĩ Lois Wanjikũ ũngĩ, koguo nake nĩ tũkũmũ request na nĩwe ndĩrerwo ũkuongagĩrĩrwo nĩ twana tũu, nĩkĩo ndĩrerwo njĩke clarification. Oh, nĩ madam ũrĩa ũkire kĩroko. Thank you so much. Tũmũhũre rũhĩ in absentia. Na nĩ atũheire ciringi 5,000 kĩndũ ta ũguo. Peter Dayton nĩ atũhe. Tũrĩkĩrĩrie na mũndũ ũretwo Morris Mũriũki. Morris Mũriũki nĩ okĩte. Tũmũhũre rũhĩ. Na ndĩroiga nĩ watũmĩtwo. Morris Morris Aya, Morris ndaroneka noko ndanoka. Haya, nĩ ngwenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Kuria nĩgetha okay, Kuria agĩũkaga. Programs iria tũkwendagĩrio gũkũ ciringi 50-50 nĩ ciakinyia ciringi 7,500. Twĩhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ ithuĩ tũgũrire. No angĩkorwo ndũnakĩgũra ndũgakĩhũre rũhĩ. Thank you so much. Elder Kuria ũka nĩgetha harĩ andũ magũtũmĩte Kuria nĩgetha nao agĩtwĩre ũrĩa mokĩte na ngĩcoke ngĩmũnengere na niĩ o kĩrĩa ngiuma nako. Nakĩo. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ ngũtũmĩtwo nĩ Nyanja na nĩ andũma na 3,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Ci thimũ-inĩ nĩkĩo itaraciruta na nĩ ngũtũmĩtwo nĩ Nicholas Mũcoki na 5,000. Nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ. Na nĩ ngũtũmĩtwo nĩ nyina Gakuhĩ na 2,000. Nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ tũhũrĩre Elda rũhĩ nĩ atũhe 5,000. 5,000, 5,000. Nĩ tũkũria wakorwo he mũndũ ũngĩ wĩ hau. Twĩna Anthony Mũriũki arĩ mũgeni nĩ atũmanĩte na 5,000. Nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ tũkũria na gĩtĩo wakorwo wĩ hau na rĩngĩ nĩ ũgũkĩte na kĩheo gĩa ciana ici cia brigade wĩtĩkĩre gũtũrehera tafadhali. Na watoto wa brigade, kama ulikuwa umetumwa na mzazi utuletee gift yako. Haya. Haya, tumpigie makofi, tumpigie makofi, let's appreciate him. Lincoln Maina nĩ ahũrĩrwo rũhĩ 1600. Yes, watoto wa brigade, watoto wa brigade, kuna mwingine. Aha, thank you. Let's appreciate this girl. Mbia nyingĩ mũno, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. God bless you. Any other child? Any other child? Aha, kujeni, tusiogope, kuja, kuja. Kuja, tumpigie makofi. Naomi Gathoni nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ mbeca nyingĩ mũno. Watoto wote tukuje, watoto wote kama ulikuwa na umetumwa na sadaka ya brigade ukuje. Thank you so much. Tukwenda kuoya kanya gaka kumucokeria ngatho ni tondu wa gukiririria kwanyu ona kwiheana kwanyu na gutu support thiini wa brigade. May God bless you and do you good na tuthie na mbere na gutungatira Ngai tondu ni mwihokeku. Tuhurire Elda Murage ruhi rwega. Haya, pia wana brigade hawa tuwapigie makofi wanapoketi. Wero tunaweza keti. Kahinda-inĩ gaka nĩ mũgũtũhe ndagĩka ĩmwe tu na nĩ ngwĩta chairman wa kanitha Elda Wambugu. Ĩno certificate ĩsainĩtwo nĩ director witũ wa Children's Ministry etagwo Reverend Peter Derito, in recognition of the preacher today. Na certificate ĩno ĩkauga atĩ he has therefore been recruited to be a mentee for the pastorhood or for the children's ministry. Na nĩkĩo nĩ ngũria mũhunjia witũ etĩkĩre gũka nĩgetha aheo certificate ĩno nĩ chairman witũ wa kanitha as a recognition ya wĩra mwega aruta mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũmahũrĩre rũhĩ na nĩ ngũria cameraman, cameraman. Yeah, let's appreciate them, let's appreciate him. Thank you muno, nĩ tũgũcokia ngatho mũno on behalf of brigade. Mũigue mũcokeirio ngatho mũno na ciana ona inyuĩ mũigue mũcokeirie ngatho mũno. Ciana icio tũkoretwo twĩ nacio kuma rĩrĩa merirwo mainũke nĩ ũndũ wa midterm na matitĩrĩte mũthenya ona ũmwe, na koguo nĩ tũkwenda gũcokeria nginya aciari a ciana icio ngatho mũno nĩ gũcihe rũtha nĩgetha ciũke nĩgetha tũcibundithie ũhoro wa Ngai. Na no tũkwenda kũmenyithia aciari brigade yanjagĩrĩria mĩaka 9, na koguo wakorwo wĩna mwana waku na nĩ akinyĩtie mĩaka 9, ĩtĩkĩra gũtũne ciana icio nĩgetha tũciri recruit thĩinĩ wa brigade. Na nĩ tũcemanagia thaa 8 after every Sunday nĩgetha tũmathomithie drills na tũmathomithie maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthoma thĩinĩ wa brigade na nĩgetha magĩe na kahinda ga gũcommissionwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you very much, Elder Kuria, and for that good organization. Itwarikia no nĩ ngwendaga kuoya kanya gaka second igĩrĩ appreciate mũhunjia kana mũtungatĩri wa Reteti nderwo e gũkũ. Reverend, wherever you are, you can just say hi to us. Reverend, mchungaji uko, praise the Lord, karibu. Wave to the church even from there. Geithia mũtungatĩri. Thank you, thank you very much. Appreciate you. Muhe rũhĩ rwega. Thank you very much. Ona nĩ kwĩnyihia mũtungatĩri na kĩnyihia ũguo na ũgaikara kũu na ũkaheo ũhoro wothe. Thank you so much. God bless you. Rĩu programmer. Oh, sorry. Mahoya ma mũhothi. Ah, kanitha nĩ tũgũkĩra nĩgetha tũhoere mũhothi na nĩ ngũria deacons arĩa mahothithia na ciana, ah, mwĩtĩkĩre gũka haha mbere rĩngĩ nĩgetha tũhoere iheo icio, deacons na brigade arĩa mahothithia. Ah, reke tũhoe nĩ ũndũ wa iheo ici. Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tuoka mbere yaku rĩngĩ, nĩ tũracokia ngatho na tũkanenehia rĩtwa rĩaku na tũkaga nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega nĩ gũkorwo wĩ na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno, nĩ wega nĩ gũtũtungatĩra, nĩ wega nĩ ũndũ wa nginya kiugo kĩu kĩario. Nĩ ihoya ritũ atĩ kiugo kĩu nĩ gĩkũgĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Rĩu mahinda-inĩ maya nĩ tuoka mbere yaku rĩngĩ nĩgetha tũkũrehere indo citũ, na indo ici nĩ twaciherithania na indo iria ingĩ ciothe nĩgetha cirute wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai, nĩ twenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe maheana, kũrĩ arĩa maheana mũhothi wa ndũire, kũrĩ arĩa macokia ngatho, kũrĩ arĩa maruta gĩcunjĩ gĩa 10, na kũrĩ arĩa maruta ona nĩ ũndũ wa gũ-support ministry ĩno ya ciana ya brigade, ona kũrĩ arĩa maruta nĩ ũndũ wa mission work thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai, we nĩwe ũtwathĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ tũrehe indo iria ũtũrathimĩte nacio thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩ ũrĩhingũraga mĩrango ya matu-inĩ ũgaturĩria kĩrathimo. Nĩ mahoya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa othe maruta nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũrakũhoya Ngai, you rebuke the devourer on their behalf in the name of Jesus. We speak a blessing over their lives. We speak a blessing over their work of place, their businesses, their families. Ona arĩa marutaga wĩra ona wa kũrĩma, nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O ũrĩa kiugo kĩratwĩra atĩ kĩrathimo gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Gũtirĩ ona ũmwe witũ kĩrathimo gĩgũcoka gĩtuĩke kĩeha. Nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, marathime na ũmeke wega. Ona ciana ici cia brigade, ona ici cia church school, ona cio nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Ngai, nĩ twakũhoya Ngai ũmakabe na thakame yaku ya gatũrũme na ũmahithe o harĩa caitani atangĩmona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu wona kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twakũhoya Ngai members ya ũmarathime, monekanĩre na ũmeke wega na ũmahithe o harĩa caitani atangĩmona. Nĩ twahoya nginya nĩ ũndũ wa ithurano icio cia mũthenya wa Tuesday, reke tuone gwako gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega na wendani waku Ngai nĩ ngwatũre ya Roho Mũtheru ĩraikana ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Na rĩu nĩ tũgũcokia Buku Vestry na hymn number 39 iria njerũ na 30 iria ngũrũ. Niĩ ngũmũtongoragia kwa marĩtwa nĩ Mark Macharia na ndĩ mũhonoku. Mwathani aranjĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke, ndĩrakorwo njeharĩirie nĩ ũndũ wa irema cia ngoro. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa weraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya njetereire cia igũrũ na rĩu ciahutatĩra wũi wũi ngũgĩkatia atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa weraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria nĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũ ndoragia ithe nama nĩ tuo tũtũ twajerekeria mwaki-inĩ woi woi ngũgĩkatia atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa weraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria ndatigwo atĩa ta mũthĩni na njoyo tungati wakwa kuma rĩrĩa wanjĩtire ndirĩ ndacoka na thutha wũi wũi ngũgĩkatia atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa weraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria nĩ maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa ngũthiĩ nake akamũthaithe etĩkĩre kũnjiyũkia wũi wũi ngũgĩkatia atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa weraga atĩ nĩ niĩ